Mũtũrĩre-inĩ ũrĩa ũrambĩkĩtwo bũrũri-inĩ. We recognize that hope has been restored to over 400 beneficiaries and their families. Mahenya ma ũthaitĩri wa mĩrimũ ya ngoro kũhũrwo cabi ũmũthĩ, thirikari ĩkĩranĩra kũigithia sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Haya, naguo mũtambũrũko ũyũ ũragũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩyo live transmission, koguo ĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook nĩ @MuthingiTV, kũrĩ mwena wa YouTube nĩ @MuthingiTV. Wona watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu gwatakĩrĩ nganja irĩ ho nĩtũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra tũramemerekia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Lavington mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Na gĩtĩo kĩnene rĩu tũkorwo tũkĩrika mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩrĩ o ta ũrĩa tũgĩkũharĩrĩirie. Tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Samoei Ruto nĩathiĩte na mbere na gũtetera mũbango wa gũtigĩrĩra kana mũbango wa thirikari yake ya wa gũtigĩrĩra atĩ nyũmba cia bei ya thĩ nĩ ciakorwo igĩakwo, akiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wahũrana na ũkĩa gũkũ, akiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa matarĩ na mawĩra nĩ makorwo makĩgunĩka na ũndũ ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo, President William Ruto nĩ atarĩirie atĩ budget ya mwaka wa kĩgĩna ya 2023 2024 ĩrĩ na ũhoti wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ yũkĩria bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, akiuga atĩ rĩu bũrũri nĩ ũgũkorwo ũkĩkũrĩkana kuona atĩ rĩu nĩ mehandĩte wega marĩ ta thirikari. Ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo ti Mwangi wa Mũrugi aratũhingũrĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũtetera itanya rĩa thirikari yake rĩa gũkinyanĩria mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi, akiuga atĩ nĩ ikinyũkia rĩmwe rĩa gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Jambo la muhimu zaidi ya ile ingine yote ni kuhakikisha ya kwamba tunapanga ajira ya vijana wetu. Tuko na vijana 5 milioni Kenya hawana kazi. Ndio mmesikia nimesema tuko na mpango ya housing ambayo tunataka kujenga nyumba 200,000 kila mwaka, ndio tupate ajira ya vijana 1 milioni kila mwaka. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Meru, President nĩ augĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũkinyanĩria mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, akĩranĩra gũkinyanĩrio kwa ũtungata wa mĩnyugĩ ya internet kinya matũũra-inĩ nĩguo gũteithia mbeũ njĩthĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra makĩhũthĩra njĩra cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria. Tuko na mpango ya ICT, 25,000 ICT hotspots. Every ward will have an ICT hub, kwa sababu tuko na kazi nyingi kwa sekta ya dijitali. Oho, mũtongoria wa bũrũri nĩ onekete kwaga gũtigithia ciĩgiĩ thayũ wa mũingĩ mwena ũyũ, akiuga atĩ nĩeheanĩte gũtigĩrĩra kwĩna thayũ wa kũigana mwena ũyũ, akiuga atĩ gũtirĩ o wothe ũgũthararia thayũ wa mũingĩ ũkwĩrica guoko kwa watho. Mimi nataka niwahakikishie hivi, mambo ya usalama ni mambo ya muhimu. Mambo ya ugaidi inatuletea matatizo, lakini mimi nataka niwahakikishie tutakabiliana na wao. Nimemwambia IG Bwana Koome Jumatatu aje mwenyewe mpaka hapa atuambie hii matatizo, watu wanakufa kila wakati hapa, wanauawa, matatizo iko wapi? Mwena-inĩ wake, minista wa ũrĩmi nĩwe Mithika Linturi agĩkinyĩrĩria wĩheani wa thirikari wa kwagĩrithia ũrĩmi, ũndũ ũrĩa Ruto augĩte atĩ onaguo nĩ ũgũteithia kũhũrana na wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Promise I want to make and the commitment with the farmers that are seated here is that we are guided by your motto and your spirit of increasing productivity. Na ndio sababu tuko na housing, tuko na ICT, tuko na export of labor na tuko na mambo yetu ya agro processing, value addition, manufacturing, ndio vijana wetu wapate ajira. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Haya, mundu ugwitwo kana mundu ugwitwo ti Mwangi wa Murugi, ngatho cia mwanya nĩ gũtũhingũrĩra mũtambũrũko witũ na riboti ĩyo. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nao maabitha a borithi nĩ marĩkĩtie kũhithũkia njohi njĩkĩrĩre mũkana na ĩrĩa ĩgũcenjanagio cuba ĩkiuma kana ĩgĩkĩrwo rĩu cuba-inĩ cia kambuni ĩmwe na ĩrĩa ĩkoretwo ikĩendia njohi. Na kũringana na maabitha a borithi nĩ matarĩirie atĩ ũhoro ũyũ kana ũhoro ũyũ makunyĩirwo nĩ mũingĩ wa kaũntĩ ĩyo kana mũingĩ wa itũra rĩu, na kũrĩa makorire njohi ĩno kana thũgũrĩ ya njohi ĩno ĩgĩthiĩ na mbere. Maya mokĩte rĩrĩ maabitha a borithi mathiĩte na mbere na kwĩnyitia gũkũ makĩrũmĩrĩra kana makĩrũmĩrĩra makinya ma mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua ma gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahũrana na njohi njĩkĩrĩre mũkana, ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kagera wa Gĩtarũ aratarĩria. From an informer, a very dependable informer, concerning distillation and the repackaging of second generation alcoholic drinks. Team swung in action to this place, and therein we were able to recover 19 drums of ethanol that you have seen there, and including 77 boxes of various types of second generation alcoholic drinks. It is very bad. These are the second generation beers that our DRS government is not getting tax. These people are manufacturing very fake drinks to our wananchi, and so far we have one person arrested so far, and we are still following some athletes that will enable us to nab more culprits. Haya, bara ya kũhũrana na njohi nganania takĩrĩ nganja irĩho no ĩgũthiĩ na mbere kuona atĩ kana kuona atongoria matiganĩte matongoretio nĩ mũnini wa president nĩ mambĩkĩte bara ya gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũkĩhukio. Tũkiuma riboti-inĩ ĩyo tũthiĩ na mbere nĩ atĩ na waikaria gĩcigo kĩa Gem gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Siaya mathiĩte na mbere na gũcakaya nĩ ũndũ wa ciĩko cia kuongerereka kana ciĩko iria ciongererekete arĩ cia kũnyita ciana nini kĩa hinya. Makĩaria matongoretio nĩ mũtongoria wa ihoto cia ciana kaũntĩ ĩno no ũrĩkaine ta Janet Sakwa nĩ maugĩte atĩ rĩu nĩ ihinda thirikari ĩnyitie mũthiori na kwambĩka makinya marũrũ ma kĩwatho andũ arĩa manyitĩkana magĩtabania ngero ĩno. Gũkĩrĩ ũguo marĩtie ũũ hĩndĩ ya gũkũngũĩra mwana wa Afrika thĩ yothe, magĩikia rĩtana kũrĩ nginyanagia magoti gũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ andũ arĩa makorwo makĩnyitwo na mahĩtia ta maya nĩ matacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho nĩguo gwĩtuĩka kĩonereria harĩ andũ arĩa magĩkorwo na matanya ma gũkorwo makĩenda gũtabania ngero ta ĩno. For is this one thing I know every day of my life is a bed of fishing. Ĩ hihi nĩũĩ nĩ ciana cigana ihahamagwo kĩmwĩrĩ na macira maya magateanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ? Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kĩama kĩa ũrũmwe wa mabũrũri UNESCO ya mwaka ũyũ, yugĩte gĩcunjĩ kĩa 40% gĩa ciana ici nĩ ciĩkoraga gĩterenge-inĩ gĩkĩ o mwaka. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩongereire na kuga atĩ aciari aingĩ nĩ magaga kwĩitũrũra na kwaga gũkũrana makinya ma kĩwatho marĩa mabatiĩ kuoya hĩndĩ ĩrĩa mwana agerio ngero-inĩ ĩno. Kũringana na watho wa Kenya wĩgiĩ ũnyitani wa kĩahinya kũrĩ ciana, angĩkorwo mwana nĩ wa thĩ wa mĩaka 11, mwĩkũĩrwo abatiĩ gũkundĩkwo kĩoho kĩa maica njera-inĩ. Mĩaka 12 nginya 15, kĩoho gĩbatiĩ gũkorwo mĩaka 20, na mĩaka 16 nginya 17, kĩoho nĩ kĩa mĩaka 15. Gũkĩrĩ ũguo, hĩndĩ ya gũkũngũĩra mwana wa Afrika, ciĩko cia ũhahami wa ihoto cia ciana nĩ cionekete gũthiĩ na mbere kwĩyumĩria kũrĩa aikari a Gem kaũntĩ-inĩ ya Siaya nĩ magĩkaya nĩ wongerereku wa ciĩko cia ũnyitani wa kĩahinya kũrĩ ciana. Also having sexual violence cases, defilement in game is at 80% now. So kindly help us, the security, so that we can track this case and the children get the justice. Ringana na mũtongoria wa kĩama gĩa gũthaitĩra ciana Janet Sakwa, ciĩko ici icangĩirwo nĩ wongerereku wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Janet nĩongereire na kuga atĩ nĩmekũnyitanĩra na honge itarĩ cia gĩthirikari nĩguo gũthomithia mũingĩ makinya marĩa mangĩoya rĩrĩa ciana cianyitwo kĩa hinya. I'm Janet Nyakwaka, Directorate of Children's Services. I'm the Children Officer, Game Sub-County. So we have a high rise of defilement in Game Sub-County, but we are coming up with the programs on how to curb this. For instance, we are sensitizing the community, and we've recruited SGBV champions in each location in the game. There are 9 locations, and we have SGBV champion in each and every location who are trying to sensitize through the barazas. Mwena-inĩ wake mũteteri wa ihoto cia ciana Paul Ambassa nĩorĩtie magoti kwaga gũikaragia itua rĩrĩa macira ta maya matwarwo igoti-inĩ. Personally, I would push very strongly for any case of sexual and gender-based violence. And I'm happy to report I never lost any case in court, because once I received this victim, I would ensure we champion their rights to the legal end. Mwena-inĩ wake mũcirithania William Ouko nĩorĩtie mũcirithania mũnene Martha Koome ekĩre handũ ha kũigaga arĩa manyitwo kĩa hinya macira maya magĩthiĩ na mbere. Justice, the other thing we need to invest in is the safe houses where we can have these people to start their lives. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Mũmbi wa Mũnyĩ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo ti Mũmbi wa Mũnyĩrĩ, nĩ ngatho cia mwanya nĩ riboti. Ndĩrenda mwĩroreri wakwa gũthikĩrĩria riboti haha, na nĩ atĩ bamĩrĩ ya Brigadier John Kiboko na ũrĩa wamenyekanire makĩria hĩndĩ ya mathiko ma Field Marshal kana ma Field Marshal Mũkami Kĩmathi na ũrĩa nĩ mũtumia wa Dedan Kĩmathi gũgĩkorwo ĩgĩtamba rĩu John Kiboko akoretwo akomete thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital, na nĩ thutha wake gũkorwo akĩremwo nĩ gũkĩrĩha ngarama ya thibitarĩ. Gũkĩrĩ ũguo kana bamĩrĩ ĩno nĩ aranĩirie na ithuĩ na njĩra ya mwanya na hatakĩrĩ nganja ireho tũgagĩkũharĩrĩria riboti ĩno gũkũ magĩthiĩ na mbere na gwĩkia rĩtana kũrĩ thirikari oro hamwe na anyiti itemi ngũrani metĩkĩre kũmateithĩrĩria kuona atĩ kumanagia na marĩa merĩirwo hĩndĩ ya mathiko ma mũtumia wa Dedan Kĩmathi nginyanagia mũthenya wa ũmũthĩ maingĩ nĩ marĩa matarĩ mahinga. Mũtitũ ũrĩa mũrona ũrĩa niĩ njikarĩte mĩaka 6 itarĩ ndehumba nguo, itarĩ ndacenjia nguo, itarĩ ndethamba. Ĩno nĩyo mbica ya mũthia ĩrĩa yatigirwo maitho-inĩ ma aingĩ ya Brigadier John Kiboko nĩ thutha wa mathiko ma Mũkami Kĩmathi ciumia cigana ũna hĩtũku. Mwathani agocwo. Rĩu rũgano rũrũ nĩ rũcenjetie kuona atĩ Kiboko akoretwo arĩ thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital na kũrĩa akoretwo akĩamũkĩra ũtungata. Twaragia na ũcamba mũnene tondũ wa kũmenya gĩtũmi nĩ wĩyathi witũ tũkwenda na ithaka citũ tũcokerio. Rũgano-inĩ o ta rũrĩa aheanire, Kiboko nĩ acokerete na kuga atĩ no mende maheo kamweke marĩ ta andũ a Mau Mau mathikũrie mahĩndĩ ma Dedan Kĩmathi na mamũthike na njĩra ya gĩtĩo. Njugaga kaingĩ ango nĩ iriku mũno ibiti 4.5 na tũkĩhanda mĩgumo ĩrĩ ĩtwe-inĩ na magũrũ-inĩ no rĩamurire no rĩu rĩ tũtigĩkĩrigwo nĩ handũ. Kũringana na Maina wa Kĩambati na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa ciana cia Mau Mau nĩ atarĩirie marĩa John Kiboko atonganire namo. Twauma kwa Field Marshal Mũkami, mũthuri ũcio arĩ mũrwaru mũno, na no ithuĩ twamũnyitĩrĩire nginya ona gũtwara akarie. No arĩkia kwaria tuonire ta mũrigo wake, wĩra wake wathire hau mwena wa thirikari, to harĩ maũndũ marĩa aririe na tũkĩona gũtirĩ mũndũ wa thirikari wona ndwari yake. No ithuĩ twĩ Golden Care Initiative nĩ tweranire haha ti wega tondũ no anjĩra akanjĩra awa njethera ndawa ya kũhuhũka nĩ nemirwo nginya nĩ kũrĩa. Twauma kũu tũgĩtitikana nake no ithuĩ twahũrire thimũ na akĩrehwo thibitarĩ. Igeria rĩa gwetha ũteithio nĩ rĩringĩte ihiga ona thengia ya kũgeria kũmatha ũteithio kuma atongoria matiganĩte. Kwa bahati mzuri nĩ twahũrire thimũ, gũtirĩ atongoria tũtahũrĩire bũrũri mũgima. Kwa bahati mzuri tukinyitia Raila Odinga, His Excellency the former Prime Minister, no ahũrire thimũ ĩmwe akiuga mũthuri ũcio wa Mau Mau nĩ admitwo, na tũgĩcokia ngatho mũno tondũ twacomokire haha twageragia gwetha mbia na mũthuri akĩadmitwo. Kũringana na wagaki wa ciũri nĩ matarĩirie maruo marĩa matũnganire namo, makiuga atĩ thutha wa mathiko gũtirĩ andũ meringithirie ona kũmateithia thengia ya ciĩranĩro nyingĩ. Thirikari mũthenya ũcio yahũthĩra kĩboko rĩ, ndiendire kũmenya kana mũthuri ũyũ nĩ mũrwaru kana ti mũrwaru, no rũhĩ mahũraga na ngeithi cia moko. Mamũtiga kĩharo ithuĩ nĩ ithuĩ twamuoire. Twakinya Nairobi twacoka mĩciĩ itũ, twahũrĩirwo thimũ nĩ ciana ciake tũkĩrwo mũthuri ũcio ndaraigua wega. Tũgĩtũmana tũrĩ o gũkũ, anake ake makĩmũrehe. Twamũtwara Nairobi Hospital, athimwo onekire mũthuri ũcio e hali mahututi. Na kuma mũthenya ũcio nĩtũgeretie gũkinyĩra thirikari na ndĩrakinyĩrĩka. Ruo rwao rũkĩonekana kwaga kũhithĩka rita rĩrĩ. Nĩ tũrona tũkundi tũingĩ mũno twa Mau Mau tũrĩa tũtũire tũrĩaga mbeca, tũgĩtagia andũ mbia, tũkathiĩ na kũu tũkamera ĩĩ rĩu nĩ mbeca cianyu nĩ ikuma na mũreyandĩkithia na 10,000, mũreyandĩkithia na 5,000. Ithuĩ tũtũire tũrutaga ciringi citũ mũhuko cia gũteithia aciari aya. Ona rĩrĩa thirikari imahũthĩraga ikamatiga, ikamateania, ithuĩ nĩ ithuĩ tũmenyaga ũrĩa mekũrara na ũrĩa mekũinũka kũrĩa maumire mĩciĩ yao. Na hĩndĩ ĩyo nĩ thirikari ĩmarutĩte manyũmba mao. Ihoya rĩao rĩu nĩ kũrĩ thirikari ĩtĩkĩre kũmateithĩrĩria na rĩmwe kĩhoto kĩao gũkũ makĩendekithia mbirũ ya Brigadier Kiboko ĩkorwo ĩgĩtangĩkĩrwo ta ũrĩa merĩirwo. Nĩ ũndũ wa mũthuri ũgwĩtwo General Kiboko ũrĩa wĩ thibitarĩ Nairobi Hospital nĩ ũndũ wa mbirũ yake. Tũroria thirikari ĩtũteithĩrĩrie tondũ nĩ tũremetwo ta initiative ĩno itũ tondũ tũtirĩ na mbeca. Rĩu thaa ici tũrarũa na mbiru, tũtiũĩ ũrĩa tũgwĩka, nĩkĩo tũroria thirikari na andũ a wendi mwega moke on board matũteithĩrĩrie na mbirũ ya thibitarĩ. Andũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Kariũki wa Nduati. Haya, ĩyo nĩ bamĩrĩ ya Brigadier John Kiboko na magagĩtarĩria marũa marĩa magĩthiĩte na mbere na kũgerera na rĩtana rĩao rĩu nĩ kũrĩ thirikari ĩtĩkĩre kũmateithĩrĩria na arĩa makorwo magĩkĩhota gũkĩrĩha mbiru ĩyo na ningĩ gũkĩre kana gũkĩhingĩrio maũndũ maingĩ marĩa merĩirwo. Riboti ĩyo nĩ ũgũtũtwara kahinda gaitũ ka mbere ga gũikĩria, no ririkana no ũthiĩ na mbere na kwaranĩria hamwe na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook nĩ @Mũthingi TV, kũrĩ mwena wa YouTube nĩ @Mũthingi TV. Wona watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra na gĩtĩo kĩnene. Twambe tũikĩrie no tũkĩhũndũka nĩ tũrahũndũka na riboti makĩria. Twĩ barabara-inĩ tũgĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo gũtigĩrĩra we mwĩroreri witũ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho nĩ twakũrehera ũtaũkĩru thĩinĩ wa biacara. Ĩno nĩ tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho ĩrĩa tũrĩkũrehagĩra mũthenya wa gatatũ kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia ũtukũ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Naniĩ ngĩkũrehera ngetwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari. Irio to kũhagĩra riko na kũihũra nĩ ibataranagia kũgĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi. Na nĩkĩo nyũmba ya Mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tũkĩrung'a thiri cia ũrugi gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Infinity Park nĩ ĩmwe ya kambuni nene iria irĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass na yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu ĩkĩhe onjoria mweke wa kũruta biacara o hamwe na kambuni cia indo ngũrani. Infinity Industrial Park nĩ maheanaga motungata mekũranĩire na makinyanĩire ma ikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitarĩ na matuka na marĩa moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie o wega kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, maĩ, canteen na handũ ha mwanya ha kũhurũka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa, na thitima nĩ cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke nĩ ũyũ na no wĩigithie gũkũ Infinity Park na thogora mũbacĩrĩre o wega wa ciringi 3569 o buti mĩena yothe. Tũcerere biacara-inĩ itũ Eastern Bypass kana ũtwandĩkĩre email kũgerera infinityindustrialpark.com. Aya mwiroreri wa Muthingi TV nĩ tokorwo rĩu tũgĩcokereria nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ gĩkũmenyithia marĩa marĩ kuo thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mohoro. Ministry ya mĩgũnda nĩ ĩrĩga kũheana kana kũhe andũ kamweke ga gũtigĩrĩra atĩ nĩ maingĩra mĩtitũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nao nĩguo gũkorwo makĩhanda mĩtĩ itemi rĩrĩa gũkinyanĩria rĩtana na muoroto wa president wa gũtigĩrĩra atĩ tũtũ bũrũri nĩ tũhanda mĩtĩ makĩria ya bilioni 15 gwa kahinda ka mĩaka 10 yũkĩte. Ona rĩu gũkĩrĩ ũguo, nake kamishona wa irathĩro rĩa bũrũri-inĩ ũrĩa ũĩkaine ta Irungu Macharia nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa megũkorwo makĩhanda irio mĩtitũ-inĩ ĩyo na makĩria kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mbura. Kũringana na mũbango wa thirikari wa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 kwa ihinda rĩa mĩaka 10 yũkĩte, Akenya maikara hakuhĩ na mĩtitũ nĩ mathingatĩtwo gwĩkĩrĩra harĩ ũthaitĩri na ũmenyeri wa mĩtitũ na njĩra ya ũhandi wa mĩtĩ. Rĩrĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ komishona wa ithũĩro rĩa bũrũri Irungu Macharia na ũrĩa ũrutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa maingĩraga mĩtitũ na kũhanda kĩndũ gĩtũmaga mĩtĩ ya kĩmerera yage gũkũra. Sheria imesema tupatangulie miche kisha tulime. Katika hizo masehemu za indigenous forest hakuna ruhusa, sheria ikubali kulima kwa njia yote. Kwa hivyo hapa mnasema mlime, nikikuta unalima hapo ni kinyume ya sheria. Hapo tukikubali kulima hapa, kesho utafika hapo pali pengine kumebaki kidogo. Arĩtio hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Navakoro na kũrĩa ongeire na kuga mena mũbango wa kũhanda mĩtĩ milioni 6 mwaka ũyũ ũtathirĩte. Tumeweka target yetu kama region ya kupanda miche milioni 6. Tumekuwa tukipanda na milioni 6, sio kwamba 2032 ni mwaka huu. So tumekuwa tukipambana, tunapanda katika misitu zetu, tunapanda katika kando kando za barabara, tunapanda katika shule zetu, tunapanda katika maofisi zetu, hata juzi tulipanda katika police headquarters, tukijaribu kuhakikisha kwamba tumetimiza hilo lengo letu. Munini wake komishona wa kaunti ya Kakamega John Odengo nĩorĩtie Kenya merutĩre tabarĩra ya kũhanda mĩtĩ nĩguo gũkũria mĩtitũ bũrũri-inĩ. Takiwa tuwe na forest cover about 30% na tree cover pia about 30% by 2032, na ifikapo wakati huu tuko na forest cover about 10% na tree cover about 12.8%. Bado tuko nyuma sana. Kwa hivyo ni jukumu la kila mwananchi tuhakikishe ya kwamba tunapanda miti. Miti ni uhai. Mbunge wa Navakoro Emmanuel Wangwe na mũmbunge wa kaunti ĩyo Sebastian Mangemi nĩ morĩtie thirikari kũigithia ũhandi-inĩ wa mĩtĩ na mahe Akenya rũtha mahande mĩtitũ-inĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnina ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. National government iconsider county government ili hizi pesa za upanzi wa miti ikuje mpaka chini itufikie sisi ma MCS, so that pia sisi tukaweza kufanya such activities in our ward. Itatusaidia sana na tutaenda na hiyo namba yenye wanataka. Hii forest kuna mahali uwezekano kwamba kuna ng'ombe inaweza tembea kwa hii forest. Zikitembea hapo zitaharibu hiyo miti na itakuwa Lakini bwana RC, ukipatia huyu mama hapo mahali aendelee kupalilia na kuhakikisha kwamba hiyo miti imewekwa udongo ya kutosha, na apanda hapo mahindi, apanda hapo maharagwe, hiyo miti haitaharibiwa na madam forester hata umia ati kuna mtu amekuja kuiba kitu, kwa sababu tayari atakuwa analinda nini hiyo miti. Ngiribotera Mũthingi TV rekwa nĩ Kagera wa Gĩteru. Haya, thengio muno mundu ũgwĩtwo ti Duncan Kagera wa Gĩteru nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tũthiĩ na mbere nĩ atĩ na arutwo arĩa mathomagĩra thukuru-inĩ cia TVET nĩ mathiĩte na makĩria kuma kaunti-inĩ ya Naikuru na mathiĩte na mbere na gwĩkĩrio rĩtana metĩkĩre kũhĩmbĩria ũndũ ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkũ mũrũgamĩrĩri wa thukuru wa kana gũkũ nake mũrũgamĩrĩri wa Danji Vocational Training Center agĩthiĩ na mbere na gwĩkia rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ metĩkĩre gwĩtĩkĩra kana makorwo magĩtĩkĩra gũkorwo makĩnyitanĩra na mathukuru ma TVET nĩguo gũkorwo makĩgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Kũringana nake nĩ atarĩirie atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ megwatĩra kothi cia moko na iria ingĩmateithĩrĩria makĩria mawĩra-inĩ mao na gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. Ũkĩrĩ ũguo, aciari nĩ mahĩmbĩirie na njĩra nene ũndũ ũyũ na makĩria hĩndĩ ya kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo arĩa mararĩkirie gũthomera mathomo macio. Makĩria ma arutwo 200 kuma thukuru-inĩ wa gũthomithania kothi cia moko wa Kagoto Danji Vocational Center nĩ marĩkĩtie kũhumbwo thũmbĩ thutha wa gũtiriha mathomo mao, gũkũ mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ akiuga ĩno nĩ graduation yao ya kerĩ na atĩ mũingĩ wa gũkũ nĩ wĩtĩkĩrĩte kũhĩmbĩria thukuru ũcio amu namba ya arutwo nĩ yongererekanĩte ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku. Here our second graduation. Last year tuli graduate 196 almost thereabout, but leo tuna graduate around 210. Kwa hivyo the turnout ya enrollment katika eneo yetu ya Kagoto na Bahati kwa jumla imekuwa ya juu sana. Catherine Mugwa nĩ mũnini wa director wa mathomo ma kothi cia moko kaunti-inĩ ya Naikuru na augĩte thirikari ya kaunti ĩrĩ na mĩtaratara ya gũtigĩrĩra mathomo ma kothi cia moko nĩ makinyanĩra mwena ũcio. Mikakati imewekwa vilivyo. Kuna funds ambazo kama county government inapeana kwa hizi institution kama capitation. Kwa hivyo mwanafunzi anapoingia kwa institution anapata a funding of 30,000 ambayo inamwezesha kujikimu ama kumaliza kosi yake anapoingia katika any vocational training centers. Gĩthomo gĩa kothi cia moko kĩrĩkanĩte kũnyita itemi nene harĩ mbara ya kũhũrana na njohi cia ibango. Director wa thukuru ya gũthomithania kothi cia moko wa Rift Valley Institute John Getau akĩũria aciari kũnyitanĩra na thirikari harĩ kũnina njohi cia ibango na njĩra ya gũtwara ciana ciao thukuru-inĩ cia mathomo ma kothi cia moko na oho kũhe ciana ciao mweke wa gwĩthurĩra kothi cia moko iria o ene mangĩendera. The reason of alcohol abuse, our youth are idle. We need to engage them in something much, much more productive. Now, TVET education is one of them. The courses that is best for youth is the course, the calling. Somebody has a feeling of what they are good at. Mwena-inĩ wao aciari nĩ matũgĩrĩtie thukuru ũcio makiuga nĩ ũmateithĩrĩtie harĩ kũhũrana na njohi cia ibango, gũkũ Gĩtaũ agĩthingata a Kenya kũhĩmbĩria mathomo ma kothi cia moko kuona nĩ ma andũ othe gũtekũmakania kana mũrutwo nĩ agwatĩire grade ya kũingĩra university. Wetu wametengenezwa, wamefundishwa, wameelimishwa, na pia hata mimi mmoja wao nimefurahia kwa sababu kijana yangu ametengenezwa. Imetusaidia sana kwanza pali yangu. Nililete mtoto akasoma na sasa tuko wakati wa kufurahia Mungu juu amemalizia. Is the government you need to preach this gospel even to secondary school. Arutwo arĩa matirihĩte mathomo macio maugĩte nĩ marĩkĩtie kwĩgwatĩra ũgĩ na ũmenyo matararĩ naguo na rĩu nĩ mekũhota gwĩkuruhania na mawĩra kana biacara cirĩ na ũguni. Ngĩribotera Mũthingi TV, ngetwo Ũwairimũ wa Kimani. Haya, thengio mũno nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na atakĩrĩ nganja irĩ ho tũgakĩhoka atĩ andũ nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria kana magĩthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria mathomo ma TVET ta ũrĩa mathĩrĩirio kuona atĩ no mega na nĩ mateithagĩrĩria na njĩra nene. Harĩ gũtigĩrĩra atĩ arutwo nao nĩ makorwo makinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hatakĩrĩ nganja ũhoro tũthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua nĩ atongoririe mahenya ma mũthenya wa ũmũthĩ na marĩa matanyĩtwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathaitĩra kana nĩ mathaitĩra ciana iria ikoragwo na mathĩna ma ngoro guothe bũrũri-inĩ. Mahenya maya makoretwo kana marũgamĩrĩirwo nĩ thibitarĩ wa Karen Hospital gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Gũkũ nake mũnini wa president akĩranĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ kana akĩranĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩheana kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya ciana ici. And I promised my daughter I'm gonna buy her, I'm gonna buy him a car when I was going to break a world record, and also I stated in State House that I'm going to buy a car for my father. So for them to take my hand to do that, to appreciate me, such love is so, so amazing, and I don't know how to express this. This is just love. I don't know how to express it. It's just to appreciate them and to say a big thank you. From my bottom of my heart, to say thank you on behalf of my father. He's so, so happy. It's very, very happy. Hapana, nilikuwa na pikipiki. Sasa akaona labda ni mtaweza fika na nini baridi. Akamwambia mimi achia watoto hii wa kijana kidogo. Akapatia mimi hii. Sasa mimi nasema asante sana. When I heard that our one of champion, Miss Faith Kipyegon, she desired a car for the father. So as a car dealer and leading car dealer in Kenya, I thought it's my responsibility to reward her with a free car. We contacted her and we offered her Toyota Vitz as a lady, but she said she will take Probox because it's of the same range. So we decided to give her a Toyota Probox of her own choice. Because we run Auto Selection Limited, we feel that whatever we are today, we are because of Kenya and because of Kenya. Haya, mwiroreri wa Muthingi TV nĩ ngũgũcũnga mũhera nĩ ũndũ wa gũtukana kwa riboti ĩyo, kuona atĩ riboti ĩrĩa ndakorwo ndagũthomera tio twakorwo tũgĩthakĩrwo na ndenda rĩu twambe tũikĩrie rĩngĩ tukana tũkorwo tũkĩoya kahinda gaitũ ga kerĩ ga gũikĩria nĩ ũndũ tũkĩhũndũka rĩu nĩ tũrahũndũka ngũmenyithie riboti ĩgiĩ ũthaitĩri wa mĩrimũ ya ngoro na ningĩ riboti ĩyo yakorwo ĩgĩthaka ĩgiĩ kĩroto na kĩoneki kĩa mũteng'eri na makĩria njamba Faith Kipyegon ũrĩa ũrakoretwo akĩranĩra atĩ wona akorwo akĩhotana nĩ egũkorwo agĩteithĩrĩria ithe mũmũciari. Riboti ĩyo na njĩra ithiranĩte nĩ tũkũmĩamũkĩra wona twamba tũikĩrie no tũkĩhũndũka nĩ tũrahũndũka na riboti makĩria. Ngefiti ne murimi muramati kibindi giki kirikoragwo gĩgũka Aramithi kana Wakana thaa 8. Ũgakoragwo na niĩ nĩguo ngũbundithie maingĩ ũhoro wa ũrĩmi wa irio, ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia tekinoronjĩ nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca. Tũgĩe na mwago, twĩkenere tũgĩthomaga na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Gatũndũ nĩ ũndũ gĩbindi kĩretwo kĩ Mũrĩmi Mũramati. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Ĩ hihi nĩũĩ nĩrĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩũĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Ngĩhoya kĩhoto kĩoneke. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. Ũguo niĩ ona mangĩũka no ndĩmatemange ona thirikari ĩingĩrĩre. Thaa 8 cia mũthenya nyitanagĩra na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ, tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Mũthingi TV arĩ kĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Mwĩroreri wa Mũthingi TV na gĩtĩo kĩnene reke ngũcokerere riboti ĩrĩa ngũgĩkoretwo ndagũthomera hau no ĩndĩ wacoka gũthakĩrwo riboti ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ atĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua nĩ atongoririe kũrugũria mahenya ma ũteithĩrĩria wa mũrimũ wa ngoro na makĩria harĩ ciana, mahenya marĩa matongoretio nĩ thibitarĩ wa Karen Hospital gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Gũkĩrĩ ũguo mahenya maya nĩ matanyĩtwo gũteithĩrĩria ciana nyingĩ na iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ, gũkĩrĩkana atĩ aingĩ ao makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ na aingĩ makaga mbeca iria ingĩmateithĩrĩria gũkorwo makĩrigitwo. Gũkũ president akĩranĩra atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũteithanĩrĩria na gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũgĩkinyĩrana na njĩra ya igana kwa igana na makĩria ta ũrĩa wathĩrĩirio. As an early morning walk lover, a mountain climber, a running enthusiast, I am proud flagging off the Karen Hospital Heart Run 2023. With at least 200,000 children under 18 years suffering from heart complications in Kenya, this annual event organized by the Heart to Hand Foundation is a lifesaver initiative for families that cannot afford the cost of surgeries and related procedures. For instance, the open heart surgery at the Kenyatta National Hospital costs between 350,000 Kenya shillings to 450,000 Kenya shillings, while closed heart surgery ranges between 150,000 to 250,000. The cost may appreciate depending on the condition of the patient after these intensive procedures. Closed heart surgery ranges between 150,000 to 250,000. The cost may appreciate depending on the condition of the patient after these intensive procedures. In private hospitals, the same procedures may range from 500,000 to over 1.5 million. It is even worse for those flying to India, South Africa, and other countries. For sure, beyond the reach for the families at the bottom of the socio-economic pyramid. This has sunk and locked families in poverty as others call for contributions and harambes from friends. The World Health Organization has established that 9 out of 10 children born with congenital disorder are in low and middle income countries. The Karen Hospital has led by example. I challenge the other hospitals and medical stakeholders to emulate this initiative, which in the long run will complement the government's effort of providing quality health care to our people. As we embark on this year's Heart Run, we are collectively determined to make a mark in every child's heart through the funds raised. That is how we'll build a society where no child suffers for lack of access to quality health care. The Kenya Kwanza administration under President William Ruto is implementing reforms in the health sector, specifically the National Health Hospital Insurance Fund. What we do is we raise money, like you are doing. What you give us is what we use for the children. Shukuru sana. May God bless you and bless you abundantly. Asanteni sana. Haya, harĩ riboti ĩrĩa rĩu tũgwĩcokera nĩ atĩ nakĩo kĩroto nakĩo nĩkĩ kĩa mũteng'eri njamba gũkũ bũrũri-inĩ Faith Kipyegon ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ agũrĩra baba kana ithe wao kana baba wao ngari nĩ kĩrĩkĩtie gũkinyanĩra, na nĩ thutha wa mũnene wa kambuni ya wendia wa ngari ya Rana gũtuga baba wao na ngari mũthemba wa Probox. Kipyegon arakoretwo akĩgũtha nyũmba kana mĩtĩ kana ndũmĩrĩri ya Kipyegon na ũhotani wake ũrakorirwo ũkĩringa nyũmba cia mohoro, na nĩ thutha wake kwandĩkithia rekodi njerũ nja ya bũrũri na kũrĩa aracindire mahenya ma mita 1500 mweri 2 June, na oho arakorwo agĩtua rekodi ya mahenya ma mita 5000 na marĩa mararĩ kũrĩa bũrũri-inĩ kana mwena wa Paris. And I promised my daughter I'm gonna buy her, I'm gonna buy him a car when I was going to break a world record, and also I said in State House that I'm going to buy a car for my father. So for them to take my hand to do that, to appreciate me, such love is so, so amazing, and I don't know how to express this. This is just love. I don't know how to express it. It's just to appreciate them and to say a big thank you. From my bottom of my heart, to say thank you on behalf of my father. He's so, so happy. It's very, very happy. Hapana, nilikuwa na pikipiki. Sasa akaona labda ni nitaweza fika na nini baridi. Akamwambia mimi achia watoto hii wa kijana kidogo. Akapatia mimi hii. Sasa mimi nasema asante sana. When I heard that our one of champion, Miss Faith Kipyegon, she desired a car for the father. So as a car dealer and leading car dealer in Kenya, I thought it's my responsibility to reward her with a free car. We contacted her and we offered her Toyota Vitz as a lady, but she said she will take Probox because it's of the same range. So we decided to give her a Toyota Probox of her own choice. Because we run Auto Selection Limited, we feel that whatever we are today, we are because of Kenya and because of Kenya. Haya, rĩu tũgagĩthiĩ na mbere na tũgakĩoka atĩ rĩu kĩroto gĩa Faith Kipyegon rĩu nĩ kĩrĩkĩtie gũkinyanĩra na makĩria harĩ gũgĩtuga aciari, na kĩo nĩ kĩonereria kĩega kĩa atĩ we wĩ hau ũguo nĩ wega gũikara ũkĩmenyaga atĩ ona wahotana ũhotani ũcio ũndũ wa mbere gũkũngũĩra nĩ mũciari waku, koguo nĩ wega ũndũ ũcio wagĩkorwo ũgĩkĩnyitwo nĩ aingĩ. Rĩu tume hau tũthiĩ na mbere nĩ atĩ mũmbunge wa Manyatta nĩwe Gitonga Mũkonji nĩ ũrĩtie rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ rwĩtĩkĩre gũcenjia mawatho mamwe na makĩria itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia kana gũtigĩrĩra andũ arĩa ainyĩrĩrĩku guothe bũrũri-inĩ nĩ makorwo magĩthaitĩrwo. Mũkonji na ugĩte atĩ kana nĩ ugĩte atĩ mbunge na makĩria rũhonge rũrũ rwa ũcirithania no mũhaka manyitane hamwe nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ maunanĩra njũng'wa na gwetha mĩtaratara ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto nĩ kĩoneka na makĩria kumanagia na andũ acio. The only thing we can do is do legislation, then interpretation of the law is done by the court. If there is a need to put measures or stringent measures in cases of murder and cases of criminal act that even attempted murder, we need to relook at those things. And as a person, as a member of parliament, I think it's important to always review and see how our law can be made stronger so that people don't get away with criminal activities. Case of DJ Evolve is ruled in favor of the accused. and in everybody's eyes we saw what transpired, then I feel as a legislature and as a young member of parliament, we need to relook our judicial system. We need to relook at our judicial system, because that will be the highest level of injustice that this country has ever seen. We have seen many things, we have had many things. We have had cases where things are not known to be clear, but this was extremely clear, extremely clear. So this is not a matter of guesswork or investigation, but this is a matter where even a judge can see what transpired. We need to clean up our system, and this is now a political issue because it's being played politically. We need to see the law taking its course, and I'm really watching the judiciary. The decision by the judiciary should not be affected at all by what somebody has done after the criminal act of that person. And I don't believe in anybody's argument that that should be a consideration whatsoever, because that is a young man. Haya, tũgĩthiĩ rĩu na mbere nĩ atĩ nake mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ Martha Karambo Koome nĩarĩkĩtie kũrũgũria mũbango wa kwandĩkithia macira na njĩra ya kĩrĩu na ũrĩa ũĩkaine ta e-filing. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Gĩthumo, Koome nĩatarĩirie atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ nĩmanyihia mĩtongoro mĩnene ya raini-inĩ ĩrĩa yaragwo nĩ andũ arĩa marathiĩ gwĩtĩka thitango na angĩ gũcira. Akiuga atĩ rĩu ona bairo nyingĩ nĩ iria ciũraga na njĩra ya kĩrĩga nĩ gũkorwo ikĩrirwo kumana nacio kũra. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rwakorwo rũkĩhanda na kana na rũgĩkũrana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona atĩ rĩu mathaa na mahinda nĩ mathiĩte mateng'erete, na no mũhaka onaguo rũhonge rũrũ rwĩtĩkĩre kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu. Upataji wake wa umuhimu sana, haki ni nguzo kwetu. Upataji wake. No longer will our people be hindered by geographical constraints or the burden of time-consuming journeys to physically submit pleadings and legal documents to court. The process will now be straightforward as a click of a button. It is also available within 24 hours of a day, 7 days a week. Those of you who also were there before will remember that stamp. You know, every document has to have a... Today, the system will digitally prepare a stamp and stamp your document digitally. Court clerks, court assistants, don't panic. Your work is not going anywhere. To know that this is a homegrown solution really is something that other state departments and county governments need to copy. Ordinarily, people would want to outsource, and sometimes they outsourced, systems because they are not homegrown, are not, realistic, and so they die somewhere in the course of implementation. Those who have been stigmatized by having to come to court, they are victims of violation, but they have to keep coming to court year in, year out. This specialized court, which becomes the third in the country after the one in Chanzu and the one we launched yesterday in Siaya, it now underscores our resolve to address these grave offenses with the urgency, with the sensitivity, and the confidentiality that they deserve. The Small Claims Court started on the 16th of June 2022, and we were very impressed this morning that the court has registered 827 cases as of this morning, and more than 600 had already been settled.